Mĩtĩ ya mĩnyua maĩ yanjirie kũhandwo bũrũri-inĩ mwaka wa 1902 arĩ kĩhumo kĩa ngũ iria ciacinagwo nĩguo gũtwarithia mũgithi. Thĩ ng'ima kwĩna mĩthemba 900 ya mĩtĩ ya mĩnyua maĩ, no gũkũ bũrũri-inĩ no mĩthemba 100 ĩkoretwo ĩkĩhandwo. Mĩbaũ ĩkoretwo na igweta nĩ ũndũ wa gũkorwo na mahũthĩro maingĩ ta mbaũ, ngũ, ikĩngĩ cia kũiriga, cia thitima na kũgirĩrĩria rũhuho. Watu hapa sana wanapenda kupanda eucalyptus. Na eucalyptus ni mti mmoja ambaye inatumia maji mingi sana. Na kukua kwake haraka inahitaji maji. So unakuta wakulima wanapanda karibu na mto. Na miti ya eucalyptus inachukua 7 to 10 years ndio ipate kutoa pole feed yenye inaweza kata ili kuweza kuuza kwa kukaushia chai kwa factory zetu za KTDA. No kuma mwaka-inĩ wa 1980 ũhandi wa mĩtĩ ĩno ithima-inĩ cia maĩ ũndũ ũmwe na hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrehe kĩenji mĩtĩ. Na njĩra ĩngĩ ũngĩthikĩrĩria wĩtagwo mũnyua maĩ. Ndiũ kana no igua rĩtwa rĩu. Mũnyua maĩ nĩ kĩndũ gĩtarareka maĩ mahurũke. Ataaramu a marĩa matũrigicĩirie ningĩ makiuga mĩtĩ ĩno nĩ ĩthũkagia tĩri. Hapa yote ilikuwa eucalyptus. Kazi yenye nilifanya ni kuing'oa na kuiondoa. Hata kama sikuwa nimesoma sana, lakini nijua hiyo itadhuru sababu yangu na nikandogo. Sasa watu wameenda wakielefu. No guo, arĩmi makĩria kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ morĩte gũteyanĩria ũhandi wa mĩtĩ ĩno, na ũguo kũingĩra ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ya kĩmerera. Ĩno ĩtigarĩte kũrĩa ngurumo-inĩ. Andũ nĩ mathiĩte makĩonaga mũnyua maĩ nĩ gũthũkia ũrathũkia mũgũnda. Kwa mũhano, taru nĩ ona na ciana nĩ ikũrire. Mũndũ ũngĩ na ciana ciake itahotire gũthiĩ handũ. Tanjira atĩ mũndũ ũcio nĩ agwĩtĩkĩra mũnyua maĩ ũikare harĩa. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, Minista wa marĩa matũrigicĩirie Kĩrĩako Tobiko nĩ arutire mũkana wa ũhandi wa mĩtĩ ĩno ithima-inĩ cia maĩ ũndũ ũmwe na hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ, na kũrĩa ĩrĩa ĩhandĩtwo ĩmunywo na bũrũri wĩiyũkie mĩtĩ ya kĩmerera. Kĩrĩa rĩu nĩ ithiĩte kĩmunyagwo nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ tũrathoma gĩa conservation, tũkamonia mũnyua maĩ ti mwega, handa mũtĩ mwega ta indigenous, tondũ mũtĩ ũcio nĩ ũkũhota kũrĩma ũrĩ o hau na ndũgũthuru mĩmea yaku. Hiyo miti imewacha madhara kubwa, kufyonza maji, na eneo hiyo imeharibika sana. Hatuwezi sema eucalyptus ni mbaya, lakini tunahamasisha watu ama wakulima wetu wapande eucalyptus kando na maji, eneo ambaye inastahili kupandwa eucalyptus kwa sababu tunahitaji mbao na kuni. Lakini area hii karibu na mto tunataka iwachwe iwe msitu, ndio tuweke vitu kama misinga, and we practice non-timber forest products. Kaunti itiganĩte nĩ ciũkĩte rĩtana rĩrĩ rĩa minista. Kwa mũhiano nĩ mwena wa Chamatich kaunti ya Bomet, mĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nyangores, ona gũtuĩka rĩu kũgerera ũtario wa ataaramu a marĩa matũrigicĩirie, mĩtĩ ĩno nĩ yanjĩrĩirie kũmunywo na ya kĩmerera ĩkahandwo. Tulikuwa tukipigania sana serikali ya Katuzi waweze kuweka river bank policy, hiyo yenye inatunza kando ya mito, river bank policy, ambaye saa hii nimesikia wamefikisha assembly, bado ichapitishwa lakini itapitishwa. Aikari ningĩ nĩ marathomithio ũrĩmi wa njũkĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũmateithĩrĩria kĩmũhuko handũ ha kũhanda mĩtĩ ĩno ya mĩnyua maĩ. Ukiweka msinga yako unahitaji tu kama miezi 6 tayari umeestablish a colony kwa hiyo msinga, na hizo miezi zingine ambaye ziko juu itakuwekea asali. Na asali unaweza vuna kwa mzinga moja, unaweza vuna hadi kilo 20. Na saa hii with the local market, real honey ama pure honey inauzwa mpaka shilingi 1000 kwa kilo moja. Ikundi ingĩ nacio nĩ irahanda mĩrangi nĩguo kũgitĩra gĩthima gĩkĩ gĩa Chepkoiben kĩrĩa kĩheaga makiri ma andũ maĩ. Wakulima walio katika maeneo ya juu waweze kuendeleza kilimo endelevu ili kuwe na siltation sana kwa masprings zetu, kwa sababu tukipata siltation kwa masprings, stream definitely ama vichimito ile ambazo zinamwaga maji kwenye mito kubwa zinakauka. Mwĩhoko nĩ wa atĩ Akenya nĩ mekũiyũkia rĩtana rĩrĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kũgitĩra ihumo cia maĩ. Ribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.